Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio nĩ rũhonge rwa KURAMATA thogora wa maguta rwa EPRA igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma rũhonge rwa wendia na ũkui wa maguta rwa Kenya Pipeline harĩ kuongerera marĩhi marĩa marĩhagio ũkui wa maguta kũgerera mĩberethi ya Kenya Pipeline. Kũringana na mendekithia maya, Kenya Pipeline yendekithĩtie kuongererwo kwa marĩhi ma ũkui na gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana harĩ RITA ya maguta ũmũthĩ EPRA ĩgĩtabania cikaro cia mũthia cia mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya. KPC is asking that we be allowed to change the tariff or review the tariff, and basically that the transportation tariff be increased from 4 shillings per cubic meter per kilometer to 4 shillings and 10 cents in 2025-26, to 4 shillings and 26 cents in 26-27, and finally 4 shillings and 93 cents in 2027-28. The storage and loading, we are asking that be increased by 992,000, from 992,000 to 1,065 in 2025-26, 1,068 in 2026-27, and finally 1,184 Kenya shillings per cubic meters in 2027-28. Guoya munene harĩ mendekithia maya nĩ ũhotekeku wothe wa ikinya rĩrĩ gũcenjia mathogora ma maguta ũndũ ũrĩa mũthia ũngĩritũhia ngarama ya mũtũrĩre harĩ Akenya. Consumers should be treated fairly. Consumers should be charged fair prices that reflect the costs incurred and should not be overburdened by unfair pricing of products and services. That's on one hand. On the other hand, we have providers of infrastructure in the country. For any provider of infrastructure in the country, there is needed periodic upgrades, periodic maintenance, periodic upgrade of software. Like as you heard in the presentations this morning, there are several investments required, such as investment in automatic gauging system, the SCADA system. These upgrades, just like your car that you need to service, are necessary. Magĩtetera rũgamĩrĩria Kenya Pipeline matarĩirie atĩ harĩ bata ũndũ ũyũ ũkinyanĩrio kuona kambuni ĩno nĩ bataire mbeca njiganu cia gũkinyanĩria maũndũ ta ũrori wa mĩberethi yayo ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie icigo itiganĩte bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na gũcenjio kwa matangi icigo-inĩ itiganĩte. The operating expenses that we factored in here have been based on the 2024-25 position, and we are requesting that we be allowed to grow that by 7.5%, basically to cover for inflation. So if that is allowed, then we'll see the total operating expenses growing from 15.7 billion to 19.3 billion by 2027-28. Not very big in terms of the relative impact, but again, we are not saying that it's just done for the sake of doing it, just because it's small. It's necessary in upgrading of the software. Hadunia kama TV ile tutakuwa ni Bataru wa Mwagi.